Othe nä må thenya wa Jumatatu na Tandatu tukimulika nigetha tuone marĩkũ mahetwo ritũ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti rĩrĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya People Daily rũgano rwa Page One. Ngathĩti na ngathĩti ciothe ndeto nĩ ciĩgiĩ ũregani na hihi maũndũ marĩa magĩkoretwo meho ma mũtitimũrano nĩ ũndũ wa mũtaratara wa kĩgĩna. Ũyũ nĩ mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩendekithia magoti mũtaranda, no Akenya aingĩ nĩ arĩa rĩu meyumĩrĩtie na makonania ũregani wao na makonania maũndũ maya matibatiĩ gũkorwo makĩiyũkio kũrĩa mbunge. Ngathĩti ya People Daily ĩroiga ũhoro wa Showdown Tuesday, mũthenya wa rũciũ wa mbunge nĩguo magĩkorwo makĩambia kwarĩrĩria icibao itiganĩte thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa watho wa finance bill. No magĩka ũguo Akenya no hĩndĩ ĩrĩa mehandĩte mateti na maũndũ ma mateta maya magagĩkorwo makĩonekana kiumia kĩhĩtũku. Kiumia gĩkĩ no gũtanyĩtwo gũkorwo kwĩna nditimũrano, no ndeto igathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, tondũ ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ MPs matanyihiire 40 rĩu nĩ makoretwo makĩendekithia mogarũrũku thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa watho wa finance bill kana ũyũ wa kĩgĩna. Nĩ kuonania ona kũrĩa mbunge no gũtanyĩtwo gũkanakorwo kwĩna thandĩ njarĩ cia mĩaki maũndũ maya ma finance bill magĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno nĩiga the revolt continues. Ũregani nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Akenya nĩ makoretwo makiuga matikwenda magoti merũ. Akenya nĩ makoretwo makĩhũthĩra njĩra ciothe cia mĩgambo yao gũkorwo ĩkĩiguĩka. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũregani ũgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩ kuonekanĩte maũndũ maya irabu-inĩ, irabu nĩ kũratuĩka maũndũ mothe nĩ mararũgamĩte, na mũno maũndũ maya nĩ monekanire mũthenya wa Jumamothi, irabu ikĩrũgamia nginya nyĩmbo na andũ makĩambĩrĩria kũina nyĩmbo cia kuga matirenda mũtaratara ũyũ wa magoti. Angĩ nĩ mainaga nyĩmbo cia kuga matirĩ na mwĩhoko na President William Ruto. Maũndũ maya no maronekanire nginyagia kanitha-inĩ, kũrĩa andũ mararũgamĩte kanitha ĩgĩthiĩ na mbere, mahunjio magĩthiĩ na mbere gũthiĩ harĩa mbere kuga matirenda ũhoro wa magoti. Na ndeto ici ciahota gũkorwo ikĩhĩrĩria mũthenya wa rũciũ, tondũ wa Kenya makĩria nĩ meharĩrĩirie gũkorwo makiumĩra barabara-inĩ gũthiĩ na mbere na ũregani wao. Maya no maũndũ maronekanire kũrĩa mwena wa Nyahururu, gũkũ nĩkuo President William Ruto ararĩ, na ngathĩti-inĩ ũroiga nĩ hakuhĩ acemanie na ũregani ĩmwe kwa ĩmwe. Andũ nĩ mareyumĩrĩtie, na mũno aya metagwo Gen Z ya mbeũ njĩthĩ nĩ mareyumĩrĩtie na nĩ marambĩkĩte nyĩmbo, ona amwe maracoka kũgirio kũingĩra gũkũ kanitha-inĩ. Na kanitha mũndũ wothe akĩingĩra nĩ arahũragwo tero. Gĩkĩ ũndũ kĩa beti maũndũ maita mengĩ magĩkoragwo magĩkĩka, no maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kuonekana. Ngathĩti ya Daily Nation, kanitha thutha wa gũkira na thutha wa kuona maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, kanitha rĩu nĩ yambĩrĩirie onayo kũruta mũgambo wayo. Na ngathĩti ĩno rega listen to youth, kana thikĩrĩria andũ aku, thikĩrĩria mumo. Ũyũ nĩ mũgambo wa mabicobu, nĩ mũgambo wa atongoria gĩ kanitha. Makanitha mambĩrĩirie kũruta mũgambo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na ningĩ o hĩndĩ ĩrĩa maandamano na nditimũrano makĩria itanyĩtwo gũkorwo ikĩonekana kiumia gĩkĩ. Kanitha nĩ ĩrakirĩte maũndũ-inĩ maingĩ, no rĩu kanitha nĩ yambĩrĩirie kũiguĩka na ikundi itiganĩte cia kĩndini nĩ ciambĩrĩirio nacio kũruta mũhwa. Na mũhari-inĩ wa mbere hena kanitha wa Catholic. Kanitha wa Catholic nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra mĩtaratara ĩmwe ya thirikari, no kanitha wa Catholic rĩu ũkerutĩra na ũkeyumĩria kuga thikĩrĩria andũ, maũndũ maya megiĩ magoti andũ matingĩgĩkorwo mararia oro ũguo bũrĩ. Ũngĩigua andũ magĩkaya, he handũ harĩa haramakaia, he handũ mahatĩrĩirio. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. No ririkana kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni na ya Finnails Properties mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Girigiri nĩkuo mareta Gilgil Breeze Phase 7 boroti ya 50 by 100 ũkenderio ciringi 260 ũngĩrĩha kahora kahora no ũrĩhe na mĩeri 6 ũrĩhe ciringi 300. Namba yao ya thimũ nĩ 0709 504 504. Ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũregani nĩ ũthiĩte na mbere. Gaka nĩ kaũndũ konekanĩte, andũ a ikĩro ciothe rĩu nĩ monanĩtie wagi wa kũiganĩra na makoneka matirakenio nĩ mĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ica ikuhĩ arĩa makoretwo na mwambũrũrũko mũno nĩ mumo ũrĩa wĩtaga Gen Z. Ũregani na wagi wa kũiganĩra nĩ ũrathire na mbere na kuonekana wikendi ĩyo ĩrathirire. Irabu kũndũ gũtiganĩte kũratuĩka nĩ irarũgamĩtie maũndũ mothe nĩgetha andũ manĩrĩre makĩonania matirakenio nĩ maũndũ ma gĩthirikari, na ingĩ nĩ maraiguĩkire makĩina rwĩmbo rwa Ruto Must Go. Irabu Nyairobi, Naikuru, Eldoret, Kericho, Narok nginya Naivasha na kũngĩ kũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria icio ciothe nĩ irarũgamĩtie maũndũ mothe na nyĩmbo ikahorio ici cia kĩnanda, nĩgetha andũ makorwo na kanya ga kwĩitũrũra na andũ makorwo makĩonania kũng'ũrĩka kwao na mũtaratara ũyũ mwerũ wa magoti. Irabu nyingĩ kũratuĩka irarũgamĩtie maũndũ mothe ndagĩka kuma 15 kumwe ndagĩka 30, na kĩrabu kĩngĩ mũta Tiba XO na kĩrabu kĩngĩ gĩtagwo Tamasha. Ici nĩ irabu cikũrĩa mwena wa Eldoret, nĩ kũronekanire ndeto
toteno touchdown sports ici nä mba ikoragwo Donholm Kitengera nacio Kimau onacio no irarä na maå ndå ta maya space next door hamwe na 7D retagwo platinum kå rä a må na wa Naikuru kå guothe na kå ngä kå ingä maå ndå maya mothe nä maronekanire andå marå gamä tie nyä mbo nä getha andå maire na må igä rä rie å horo wa kå regana na finance bill na må no no kå rakä rä na ndå mä rä ri cia andå makä matiganä ire na mä kä re ya maå ndå ya President William Ruto rä u å horo å yå nä å roneka ti å horo wa Nyairobi peke yake å yå nä å horo å roneka nä å hunjä te bå rå ri wä wothe ona gå tuä ka mä bango ä no nä ä roneka nayo ä koretwo yothe ä kä bangä rwo nenda-inä DJ ĩmwe kå rä mwena wa Kitale we nä aroiga nä mararå tie rwä mbo no agacoka gatarä ria gagatika å ndå marabangä te nä aroiga atä arendaga kå hå ra rwä mbo no kä rä ndä kä na mathå gå tanä kä ramwä rire no nginya rwä mbo rå rå game andå makorwo makä itå rå ra DJ å yå nä aroiga nä aratindä kä two maita matanyihä ire mä rongo ä rä andå amwe maramå tindä kaga nä andå maragä kundä te kä ndå no angä marathiä te no getha makorwo makä na nyä mbo kana kä å ndå-inä gä kä gä othe koguo namwe matiranyuä te na DJ aroiga ene kä rabu nä marakinyä re handå marona kwahota gå korwo kwä na bunjo marega kå rå gamia rwä mbo noguo niguo maracokire kurugamia rwimbo nigetha andu manirire kuga matirenda mutaratara uyu wa finance bill DJ uyu aroiga ati mumo ni wendete nyimbo cia kwivira no mumo na wendete nyimbo cia kwivira ri urakinyira handu uroneka nduri na bata na nyimbo icio cia mwinyogondo ati marendaga nyimbo cia kivururi koguo na marikia kwanirira matirenda maundu maya ma thirikari mumo uyu urendaga kuhurirwo nyimbo cia kivururi na DJ uyu akera thirikari ihuge maruru maria me mashinani ti maruru kahora na ni maundu marikiru muno koguo maundu maya matigacoke gutuika ni mekuhuthio Westlands nakuo ni kurane na video cia DJ akiinithia kirindi na thika ona maundu maya no maracokire kuonekana Naroko rwimbo no rurarugamitio nigetha andu makorwo magika maundu ta maya marekagwo kuria kungi bururi-ini kirabu kingi nakio nä kåroneka thitima ikihorio na thitima ciahorio andå othe magakia toci cia thimå nao nä marainaga nyämbo cia kä bå rå ri nyämbo iria tå ngiuga nä nyämbo cia kå gathä rä ria bå rå ri wa Kenya na nyämbo ici ironekaga ikiuma ngoro thä-inä nä andå marainaga ta andå mena ruo må no nyämbo ici kå ratuä ka irainagwo å tukå gatagatä o hä ndä ä rä a kwä na posta yumä rä te ya må taratara wa thikå må gwanja cia å regani å ndå å mwe wä rä two må taratara-inä å yå wa thikå ici må gwanja cia å regani nä nyämbo kå rå gamio irabå-inä nä getha andå mamenererie magoti maya meru no hamwe na mangĩ mutaratara ũyũ wa ũregani wa thikũ ici mũgwanja nĩ kũroneka atĩ nĩ kũbangĩtwo maandamano mũnene mũthenya wa rũciũ koguo mũthenya wa Saturday maũndũ maya ma nyĩmbo kũrũgamio nĩ maronekanire no nĩ kũroneka mũthenya wa rũciũ maandamano mangĩ manene no makĩbangĩtwo post ĩngĩ nĩ ĩroiga kwĩna ithaa rĩrĩa rĩretwo rĩa Reject Hour harĩa nyĩmbo irarũgamio irabu-inĩ nĩgetha andũ makorwo makiũgĩrĩria na kuonania matikenetio nĩ maũndũ ma gĩthirikari na ithaa rĩrĩ rĩretwo Reject Hour ngathĩti ĩroiga kũndũ kũingĩ kũrarĩ thaa thita cia ũtukũ itigarĩtie ndagĩka ĩmwe maũndũ maya magathiĩ na mbere nginyagia thaa thita na ndagĩka kenda tũrĩ o hau aciari a mumo ũyũ barahũkĩte kũregana na magoti maya merũ rĩu nĩ mareyaria na makoiga nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno ĩratabanio nĩ ciana ciao aciari hakuhĩ othe arĩa mararĩtie na ngathĩti ĩno nĩ maroiga nĩ makenetio nĩ ũcamba wa ciana ciao na ngathĩti ĩno ũraiga nĩ ĩrarĩtie na aciari a ikĩro itiganĩte amwe nĩ arĩmi arĩa angĩ nĩ atongoria a kĩndini angĩ nĩ ahũri a biacara angĩ nĩ professionals nginya aciari ateti na othe nĩ maroiga atĩ ciana ciao nĩ ciĩkĩte wega nĩ kwarahũka na mũno nĩ kwĩrutĩra kũbinga maũndũ maya ma gĩthirikari kĩndũ kirahahura aciari no kimwe tu ni maramaka nigetha ciana ciao itigacoke gutuika ni gutungio menyamaro ni thirikari kana hihi ona ikorwo ni gucemania na mwanangiko aciari ingi ni maroiga ati ciana ici ni gutinde kuitindikitwo muno nginya igakinya handu ikona no nginya cieyũrĩrie koguo gakatika undu kari ka mubango ni andu matindikitwo na andu matindikwo muno magakiona no nginya meyarie handu ha gutindikĩrĩrio nginya haria mangiona tari muthiro-ini ona mũciari ũmwe ni aroiga ni ararĩ na kĩeha kĩnene na bũrũri wa Kenya no rĩu nĩ aroiga nĩ akenete na nĩ acoketie mwĩhoko nĩ kuona bũrũri ũyũ ndwagĩte njamba ona gũtuĩka njamba iria irerwo nĩ njamba riu ni andu a miaka 20 na kindu aciari ingi ni maroiga one haria matangihota guthie mirurungano-ini no ciana ciao igithie mirurungano ni megwikorwo magicinyitirira na ni maranyite mirurungano ino yothe baru ihinda-ini riu ni kuroneka ati President William Ruto riu ni atindikitwo nginyagia haria tungiuga ni kona-ini undu uyu ni utumite oige riu ni haririirie maundu ma miario ririkana maita maingi president ni akoretwo akiuga ndaratigithia maundu megie magoti ona ateti aria mamuthiũrũrũkĩire ni makoragwo makioneka kame kwĩhũra gĩthũri no riu thutha
thina wa gutindikiririo anga ni mambiriirie kugwa ni ta marorete makona maundu maya ni marithio guo kana mangea kurorwo maundu maya mahote guthio guo mathuke. Ruto ni aracimanĩtie na matuko ya mamu mũthenya wa ira kanitha-inĩ wa Anglican Christ the King Pro Cathedral ni kanitha wa kuria Nyahuru, na president eguku ni aracimania na matuko ya mamu ingi imwe kwa imwe, mumo ukianirira Ruto must go na uria ungi ni uranagirira maundu ma reject the finance bill. President atindikwo muno ni tanari hakuhi gwitikira ati mitaratara imwe ya githirikari ni hatiriirie muingi, no aracoka aracenjia miario aroiga uria guguthie ni ati ni egukorwo akiaria na mumo. Andu othe maraingiraga kanitha uyu ni marathũrimagwo ni borithi, na borithi kuratuika ni marethaĩte wega mena matharaita, na maracokire mararũgama marigicĩirie kanitha uyu mitha ĩgĩthiĩ na mbere. Ona gũtirĩ ngari cia mũingĩ iretĩkagĩrio hakuhĩ na kanitha uyu, na ciĩngĩrĩro ciothe kuratuika nĩ irahingĩtwo nĩ borithi, kumwe borithi nginya makĩganĩtie ngari barabara-inĩ nĩgetha gũtikagĩe ngari ĩgũkuhĩrĩria. Mumoyo umwe ndunetekirio gukorwo ukiingira kanitha, no na menja wa kanitha matinatiga kuina nyimbo ciao makiugaga Zakayo ulitudanganya, nage otogudiga makoiga Ruto must go. Guku kanitha mugaru na uria gukoretwo atetia ikiro iria ingi matinetekirio kwaria, na deputy president Gathe wa Gachagua no aragwetete maritwa ma atetia aria othe marari kanitha, oguo aria marari na kanya ga kwaria no president mena deputy president no president gukoneka akiaria ni aroigaga kana ni aronekaga akira kuhoreria mathuguta maya ma mumo, akiuga na gikeno muno ati mumo ni wihandite na mumo ni wiyumiritie, na koiga andu aya ethĩ ni megũgĩkorwo magĩthikĩrĩrio. Ona ni arakinyire handu aragathĩrĩria mumo ni undu wa kwihanda na kwaria maundu megiĩ bũrũri na kwaria maundu megiĩ thirikari. Archbishop wa kanitha ũyũ wa Anglican Jackson Ole Sapit we ni arerĩte president Kabene ere borithi matige gũkĩrĩra na kũhũra ciana ici ikoretwo mĩrũrũngano, tondu mĩrũrũngano ĩno mũgarũ na ũrĩa kwanakorwo ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩgĩkoretwo ya thayũ na gũtikoretwo na ũhoro wa haranio, gutikoretwo na maundu ma mahiga gũikio, gutikoretwo na mĩaki ĩrakio barabara-inĩ, gutikoretwo na ũthũkangio wa indo. Koguo Ole Sapit ni aroigaga mumo ũyũ ũkoretwo mĩrũrũngano-inĩ ũtige kwanangwo nĩ borithi. Borithi tayari nĩ marĩkĩtie kũraga andũ erĩ ethĩ, na iũndũ ici cia andũ aya moragĩtwo nĩ iũndũ itarĩ irahota gũtaũkĩka. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto tũrĩa iratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na ngũririkanie nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ updated, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ update system yaku ya thitima, mita yaku ya thitima ĩyo wĩtaga ya token. Gaka nĩ kaũndũ ũrĩa nĩ KPLC atĩ no nginya mita yaku ĩkorwo ĩ updated, na gaka nĩ kaũndũ kahũthũ. Kenya Power nĩ ĩgũgũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩno, ndũmĩrĩri ĩgũkorwo ĩna codes igĩrĩ, na nĩ ũgũcoka ũheo makinya mahũthũ ma kũrũmĩrĩra nĩgetha mita yaku ĩkorwo ĩ updated, nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na kũgũra tokens. Ririkana no nginya wĩra ũyũ ũkorwo ũkĩrutĩka mbere ya mweri wa kanana. Angĩgĩkorwo ndũgũgĩkorwo wĩkĩtie kaũndũ gaka nĩ kuga mweri wa kanana ndũgakĩhota gũkorwo ũkĩgũra tokens. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard, na tũgĩcoka ũhoro wa njũragano ĩno ndĩrakorwo ndagweta he andũ erĩ moragĩtwo nĩ borithi, na kaundu gaka no kanathi na mbere na guthuthurio, no na gagithuthuragio borithi matire mararuta ndũmĩrĩri ya mũborithi ũrĩa woragire mwanake wĩtagwo Rex Kanyike Masai, no mumo nenda-inĩ wĩ ikinya rĩmwe mbere ya borithi. Mumo ũyũ wĩtwo Gen Z nĩ maroneka me ikinya rĩmwe mbere ya borithi, tondũ kwĩna mbica ya mũborithi ũroneka ĩmwe kwa ĩmwe arorereirie andũ rithathi na gũgekwĩrwo ũyũ nĩwe wacokire kũraga mũndũ ũyũ ũretwo Rex. Kũratuĩka mumo ũyũ ũkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ĩretwo AI, aya Gen Z nĩ mamenyete mũborithi ũyũ na nĩ mahotete kũmenya kuria ikaraga, mamenyete nginya family yake. Oho afitha angĩ a borithi arĩa makoretwo makiananga na kũhahama arũrũngani aya nĩ makoretwo makianĩkwo nenda-inĩ. Arũrũngani aya a gĩkĩro gĩkĩ kĩretwo kĩa Gen Z mareka maũndũ mothe me ũtheri-inĩ wa social media, na nĩkĩo maũndũ mothe mambĩrĩirie gũkorwo me ũtheri-inĩ makambia kũmenyeka. Oho marathiĩ maandamano mena thimũ cia kũhũra mbica ici citagwo smartphones, ũguo maandamano maya mothe ona nĩ marakorwo me live thĩinĩ wa mĩtambo ya TikTok na mĩtambo ya Instagram na kũrĩa kũngĩ. Nĩkĩo rĩmwe borithi marekora matoyo ũrĩa megwĩka nĩ ũndũ nĩ maramenya meka maũndũ matagĩrĩire mahota gwĩkora mandĩkĩtwo nenda-inĩ. He mũborithi wonekanire wega akĩhihinya ciĩga cia thiri cia mũrũrũngani ũcio wahihinyagwo ciĩga cia thiri ngaigua nĩ arĩkĩtie gũkua, no mũborithi ũyũ onake nĩ onekanĩte wega na mbica yake nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nenda-inĩ. Mũborithi ũngĩ nake nĩ acokire kuonekana akĩhũra na kũhama mũrũrũngani, na nĩ onekire akĩgeria kwĩhitha hĩndĩ ĩrĩa acokire kũmũrĩkithio kamera. Ona mũborithi ũngĩ watitimũkĩire mũirĩtu mũrũrũngani nĩ onekire akũnja mũtongoyo oro rĩmwe nĩ kuona kĩhĩri gĩa kamera cia thimũ imũmũrĩkĩte akĩmenya maũndũ mahota gũkorwo magĩthũka. Ndũmĩrĩri ici imwe ikoretwo ikĩanĩkwo gũkũ nenda-inĩ nĩ Gen Z nĩcio rũhonge rwa kũrora maũndũ megiĩ mĩkĩre ya maũndũ ma borithi, rũhonge rwa EPOA nĩ kũratuĩka rũhonge rũrũ rũgũkorwo rũkĩhũthĩra ndũmĩrĩri ici imwe hĩndĩ
rĩrĩa rwathi na mbere na gũthuthuria njũragano ta ya mwanake ũretwo Rex. Social media nĩ ĩroneka nĩ ĩrahoeta gwĩka maũndũ marĩa nyũmba cia mohoro ici ciĩtagwo mainstream itahotete gũkorwo igĩka. Nĩ ikoretwo ikĩgeria nyũmba cia mohoro no ikaremwo. Ũririkana social media ĩrĩ kũndũ guothe ona kũrĩa andĩki a mohoro a nyũmba ici nene matagĩkoragwo marĩ, na nĩkĩo social media ĩkinyĩte handũ ĩgakĩgĩa na hinya mũnene nginya gũkĩra nyũmba ici nene cia mohoro. Nĩ kũrarĩ na ndereti hiũ nenda-inĩ iria ciĩtagwo cia Twitter kũrĩa X kũrĩa Kenya makĩria ma 50,000 maragomanĩte makĩũria mũndũ wĩtagwo Billy Simani arĩ nĩ maroigaga arekio. Ũyũ Simani nĩwe wĩtagwo Crazy Nairobian na nĩ kũratuĩka anyitirwo mũthenya wa gatano. Akenya nĩ maroigaga ndũmĩrĩri ici ciao cia Twitter nĩcio ingĩgiria mũndũ wĩtagwo Simani agerwo ngero na ICJ igokerera kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ kũnyitwo na andũ gũcoka kũhithwo kũndũ kũrĩa gũtoĩkaine ihinda-inĩ rĩu. Ndũmĩrĩri cia ũregani nĩ ironekanire igĩtwarwo nginya makanitha-inĩ gũkũ Nairobi kanitha-inĩ wa Holy Family Maina Basilica. Ayuthi atatũ kũratuĩka nĩ mararũgamĩte mbere ya kanitha manyitĩte bendera ya Kenya magĩtaragĩria mũtaratara wao wa kũregana na magoti maya merũ. Kanitha ĩgĩthiĩ na mbere mahunjio maramba kũrũgama maratarĩria na maranĩrĩra reject finance bill na marĩkia kuga ũguo kanitha wothe no hĩ ũrahũrire magĩikara thĩ marahũrĩrwo rũhĩ mahunjio maracoka marathiĩ na mbere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania maũndũ to barabara-inĩ na to irabu-inĩ nginya maũndũ maya nĩ marĩkĩtie gũkinya makanitha-inĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga na ĩgatarĩria ndeto ici atĩ nja wa bũrũri wa Kenya angĩkohe mũndũ ũkoretwo akĩonekana hihi nĩ areheithia ngumo wega nĩ President William Ruto, na ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ President William Ruto nĩ akoretwo agĩtambũrĩkana mũno nja wa bũrũri wa Kenya. Nĩ akoretwo agĩtwo macera-inĩ rĩa mabata, nĩ akoretwo etĩtwo icera rĩa bata kũrĩa bũrũri wa Amerika. No ũndũ ũcio ona wĩ wa bata gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya andũ matiraũtambũra. Ona agĩthiĩ Amerika thabarĩ ĩyo yothe nĩ yahanire ta yakunĩkwo nĩ ndeto ya ndege ya goro ĩrĩa ahũthĩrĩte gũthiĩ thabarĩ ĩyo ya Amerika. Kĩrĩa gĩtũmĩte a Kenya mage kuona ũndũ o wothe mwega na thirikari ya Kenya Kwanza, ndeto ĩmwe nĩ ĩno ya magoti, ndeto ĩngĩ nĩ ya ũitangi mũnene wa mbeca. Akenya nĩ makoretwo magĩkaya no makaya maya mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio na anene a gĩthirikari makoneka ona Kenya magĩthiĩ na mbere na gũkaya. Aya makoretwo magĩthiĩ na mbere na mĩtugo yao ya ũitangi wa mbeca na kũndũ kũingĩ makĩhũraga gĩthũri. No mũno ona andũ magĩkaya president nĩ akoretwo akĩmera atĩ matirĩ maragũthwo igoti. President nĩ ũkũririkana akiuga atĩ magoti ma Kenya marĩ ũthĩ na akiuga magoti marĩongagĩrĩrwo o mwaka nginya magoti makinye gĩkĩro gĩa 22 nginyagia 25%. Aya nĩ a Kenya marakaya, aya nĩ a Kenya maroiga maũndũ nĩ maritũhire na president handũ ha gũka kũmomĩrĩria aroka kũmera atĩ magoti me bado atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kuongererwo nginyagia makinye gĩkĩro ta gĩa 22%. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ makoretwo makĩraraka mũingĩ. Ũguo njata ya President William Ruto ĩgĩthiĩ na mbere na gũcangarara nja wa bũrũri wa Kenya. Njata ĩno ĩkoneka nĩ gũcingimana ĩracingimana gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aingĩ rĩu nĩ maroiga atĩ president nĩ ta anyitirwo mĩgwate nĩ athũngũ na mũno rũhonge rwa IMF atĩ nĩkĩo takoretwo agĩthikĩrĩria mateta ma mũingĩ ũrĩa wamwĩkĩrĩre wabici. Ndeto ici ciothe cia mateta na matũkũya ma Kenya nĩ ndeto iratario nĩ ngathĩti ciothe. Nayo ndarĩkia nayo nĩ ngathĩti ya The Standard, ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu kanitha nĩ warĩtie igũrũ rĩa mateta ma mũingĩ, mateta marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere megiĩ mũtaratara wa finance bill, na atongoria aingĩ a gĩkanitha rĩu nĩ maroiga thirikari no nginya ĩkinye handũ na ikare thĩ ĩthikĩrĩrie mateta maya maratemanio nĩ mũingĩ. Ateti nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthikĩrĩria mũingĩ tondũ mũingĩ ndũraria oro ũguo na matũhũhũ, mũingĩ ũraria tondũ he handũ tindĩkĩrĩirio. Archbishop Morris Mũhatia ũrĩa nĩwe chairman wa mũngano wa mabishop wa kanitha wa Catholic nĩ aroiga thirikari nĩ ĩtige gwĩtua mbura matũ, thirikari nĩ wega ĩthikĩrĩrie mateta ma mũingĩ. Na Mũhatia akoiga atĩ ti wega kuona mumo rĩu wĩ barabara-inĩ tondũ barabara-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ mangĩkĩka matarĩ mega. No Mũhatia nĩ aroigĩte atĩ maũndũ maya marathiĩ na mbere nĩmo macokaga gũtuĩka thĩna mũnene, koguo maũndũ maya no nginya marũmbũiyo na marũmbũiyo na hinya matanagĩcoka rĩu ningĩ gũtuĩka tarĩ gĩthĩna gĩa gĩbũrũri. No na Mũhatia akiugaga ũguo nĩ aroiga mabishop wa kanitha wa Catholic ona matiranyita mbaru biru ĩno ya magoti maya merũ, na akoiga no nginya ĩkwo mũgarũrũku, na makoiga atĩ magoti maya maroka kũhinyĩrĩria mũingĩ, na makoiga matirarega magoti makorwo magĩtio, no rĩu kĩrĩa mararega nĩ magoti mangĩoneka karĩ ihera. Oho kanitha wa Catholic nĩ ũroiga borithi mabatiĩ gwĩkinya matige kũhũrana mũno, kũhũthĩra hinya ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra hĩndĩ ĩno gũkoretwo gwĩna mĩrũrũngano, na makoiga mĩrũrũngano kũndũ kũingĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya thayũ, magakĩrigwo borithi marahũthĩra hinya ũrĩa ũtagĩrĩire nĩkĩ. Archbishop wa kanitha wa Anglican Ole Sapit onake nĩ aroiga ciana ici ciĩyumĩrĩtie gũkorwo ciĩna mĩrũrũngano itikagerwo ngero gũkũ Nairobi.
Mutongoria wa Nairobi Archdiocese etagwo Most Reverend Philip Anyoro na kenero kanitha wa Catholic wi hamwe na arurungani na koiga ururungani uria ukoretwo wi guku bururi-ini wa thayu na arurungani a thayu matibati gukorwo magiukirirwo na njira iria onekana borithi makimokerera nayo. Ona Anyoro ni aroigite ati tio magiritie arurungani kurira kanitha-ini hindi ria matitimuraga na borithi guku Nairobi kiumia githiru gaka ni kaundu konekanire arurungani matitimurwo ni borithi ni magiritie kuigira kanitha no kanitha wari muhinge. Koguo Anyoro ni aroiga tio mahingite kanitha na koiga kanitha ni riuriro ria andu a Ngai mahinda me mothe na agakinya handu akoiga kanitha ndukuhingwo giki nikio kiundu kia riuriro kana guku nikuo andu a Ngai mona mathina moragira. No ni aroigire tondu guku kanitha-ini wi thukuru undu wa mbere uria marikoragwo magika ni kwamba kugitira arutwo anini aria maragithoma no kaundu gaka ni aragwetete ati kanitha ndukuhingwo giki gigukorwo kihana tari kiuriro kia andu aria mangikorwo me mathina-ini. Associated Christian Churches of Kenya kanitha uria witagwo YCCK onaguo ni urokirira matacukia maria matariirio thiini wa finance bill na kanitha uyu koiga bill ino yahitukio iroka guthenia muingi na no nginya ecenjio. ACCK yonirira president arore maundu manene ma ungumania thiini wa thirikari yake handu ha gutengerera magoti na njira nguhi. ACCK maroiga ona hatiri bata wa kuongerera Kenya magoti ni ta maroiga thirikari ina mbeca cia kuigana na mbeca nyingi ikoretwo ikiurira maundu megie ngukumio ihinda-ini riu. Akenya ni meyumiritie na njira nene kuheana thakame, andu aingi makiuga maraheana thakame ya gwikirwo andu aria makoretwo makigurario na magaita thakame hindi no gukoretwo na maandamano. Thakame kuratuika ni iraheanagirwo Sheikh Union Club Nairobi ni iraheanwo gukirorea na heano no borithi ni marathire maranyita mundu urathondekete mihango ino yothe ya uheani wa thakame mundu uretwo Ja Prado uyu ni mwandiki wa nenda no ni kuratuika no murigitani thakame ni iraheanirwo ni iraheanwo na gikiro kinene mundu urabangite mipango no ya kuheana thakame uretwo Ja Prado ni aranyitirwo na andu aingi ona ni maroigaga matire maheana thakame mbere yo maraheanaga thakame rita ria mbere angi ni maroigaga mareyumiria kuheana thakame ni tondu wa andu aria borithi makaguraria muthenya wa rucio hindi ria gwakona na maandamano manene koguo rita maraheanaga thakame in advance merigereire kuri andu magagikorwo magitwo thakame ni borithi muthenya wa rucio. Giki ni kiundu kingi kironekania guku Nairobi andu makiyumiria na njira nene muno gukorwo makiheana thakame. Ngithie kurekia na maundu macio ma gisiasa makiri ma arutwo a primary na secondary aria mekwambiriria break ya mid-term kiumia giki kuratuka mekwambiriria break ya mid-term kiumia giki no maya merekeka o hindi ria arimu anene a mathukuru wa secondary marorete kuria gicua-ini ni marambiriria kigomano kiao giki gikoragwo gikigomano kia o mwaka ni kuratuika arimu ta 10,000 nio megwikorwo magithie kuria gicua-ini nigetha makorwo mena kigomano giki kiao marathie Mombatha o hindi ria kwina maundu maya ma mirurungano na aya maroka arutwo maroka mid-term o hindi gukoretwo na mirurungano ya mbeu njithi giki ni kiundu kiraonania hihi maundu maya ma mirurungano mahota gukorwo makihiriria na ngathiti ino rega megithia guthie Mombatha irari miyuru ona mikawa kundu kumwe ona yo ni irari miyuru andu makihariria aya arimu makihariria guikorwo makiambiriria mucemanio wao mwaka ngirikia na ngathiti rucini ruru riu horo ni ubukite wa aria megwikorwo magitongoria mission ya wigi wa thayo kuria Haiti. Ndeto ikoibuka ati Deputy Inspector General wa borithi etagwo No Gabo odu munene wa operations Samuel Chebet akoragwo ruhonge wa GSU na mundu ungi uretwo Joyfrey Otunge wa ruhonge rwa AP. Aya ni kubukite ati nio megwikorwo magitongoria mibango ya wigi wa thayo kuria Haiti. Bururi wa Kenya ni uroretie afitha kuria Haiti ni kuratuika afitha ta 1,000 nio megwikorwo magiteithia bururi wa Haiti. Uyu ni bururi ukoretwo tithikiriirio ni gang cia wikinaĩ. Aya ndagweta ni merirwo mebange na nio mehokeirwo wira uyu merirwo ndeto ino muthenya wa gatano na uria wamakinyirie ndumiriri ni Inspector General wa borithi Japhet Koome. Aya othe hamwe na maundu mangi ni mareheagwo allowance ndito ya ciringi milioni 1 ni kuratuika ni maritikagirwo gucoka mucii o thutha wa mieri 6 makirora maundu uria mahana ni megwiko na maundu mangi kuheo tigiti cia ndege maundu mangi maingi na borithi uria othe me mission ino ya Haiti. Gathiti ni ratariria aya othe mena marupurupu manene na maundu acio makarikĩrio nĩ ngathĩti yo gukinyia hau macio nĩ mo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.